twakiambĩrĩirie mweri wa gatandatũ mwaka mũthiru na nĩ gĩtũteithĩtie mũno tondũ gĩtũthomete ũhoro wa mĩrĩre ĩrĩa mĩega agĩteithia mĩrĩ itũ. Aca itiagandaga ona ingĩagandaga ciagandaga tondũ cienyũragwo igekĩrwo gĩtarũrũ-inĩ ona ciaganda ciarutagwo kũu igũrũ kũu cikarutwo ciarĩ cikare mũno tondũ ũmenyete na maguta nĩmo matũmaga kĩndũ kĩgande. Umĩrĩ ciĩkĩra gacumbĩ kanini getha ikĩgĩa mũcamo. Na nĩndakena mũno nĩ ũndũ wa kũrĩa mũthũrwa na gĩtakwe. Ndakunda gacũrũ ga gũkio na nĩndaigua wega mũno. Ndĩ tayari gũthoma nĩgetha rĩ ndũĩ gĩthomo nĩkuo gĩthiaga gĩkĩongagĩrĩrwo. Niĩ ona nyongerere barĩa batigaru mbote kũmenya kuo. Niĩ no ndĩmwĩrire Ngai amũrathime na amwĩke wega na akinyĩre o bau na athiĩ na mbere kwararania gĩthomo kĩu gĩake na nĩgetha ona andũ arĩa angĩ makorwo makĩmenya ũhoro wa kũrĩa wega na mamenye tĩri na irio cia nda. Ũcũrũ ũyũ ũgĩkio nyumago na ũkĩĩtwo na Ũgĩkũyũ na ũthĩĩtwo na ndio nĩkĩo ũrĩigua very smooth ũguo ũrĩigua ũnyorokete. Ũkathĩo nĩ ithiga rĩu thutha ũcio ũkaruga ũkabora riko na ũtĩrĩkaga ũbĩ biũ. Na nĩkĩo ũrĩigua rĩu nginya ngaĩ ikĩigua tondũ nĩ mwere mũtheri. Rorai hapa rorai hapa mbere. Angalia mzuri na mtakakoje vio muno Nĩ riũa. Na o ũguo wathoma no ũthiĩ woe nyendagia ũcũrũ
bandete igakora itekendo na riu nicio turaria riu bata wa ngima ino ya mutu kana riu ni kwa kugura mbembe ri mutu ucio gwirire ati ri ona ni miendete twabitanagia na mongi arugite na marigo ma Gikuyu, nyeni cia Gikuyu. Twagĩambĩrĩirie mweri wa gatandatũ mwaka mũthiru na nĩ gĩtũteithĩtie mũno tondũ gĩtũthomete ũhoro wa mĩrĩre ĩrĩa mĩega na gũteithia mĩĩrĩ itũ. Aca itiagandaga ona ingĩagandaga ciagandaga tondũ cianyũragwo igekĩrwo gĩtarũrũ-inĩ ona ciaganda ciarutagwo kũu igũrũ kũu kũgandu cikarutwo ciarĩ cikare mũno tondũ ũmenyete na maguta nĩmo matũmaga kĩndũ kĩgande. Umĩrĩ ciĩkĩraga gacumbĩ kanini getha ikĩgĩa mũcamo. Na nĩndakena mũno nĩ ũndũ wa kũrĩa mũthũrwa na gĩtakwe. Ndakunda gacũrũ ga gũkio na nĩndaigua wega mũno. Ndĩ tayari gũthoma nĩgetha rĩ ndũĩ gĩthomo nĩkuo gĩthiaga gĩkĩongagĩrĩrwo. Niĩ ona nyongerere barĩa batigaru bote kũmenya kuo. Niĩ no ndĩmwĩrire Ngai amũrathime na mwĩke wega na akinyĩre o bau na thiĩ na mbere kwararania gĩthomo kĩu gĩake na nĩgetha ona andũ arĩa angĩ makorwo makĩmenya ũhoro wa kũrĩa wega na mamenye tĩri nĩ irio cia nda. Ũcũrũ ũyũ ũgĩkio nyumago na ũkĩĩtwo na Ũgĩkũyũ na ũthĩĩtwo na ndio nĩkĩo ũrĩigua very smooth ũguo ũrĩigua ũnyorokete ũkathĩo nĩ ithiga. Rĩu thutha ũcio ũkaruga ũkagũra riko na ũtĩrĩkagwo wĩ biũ na nĩkĩo ũrĩigua rĩu nginya ngaĩ ĩkĩigua tondũ nĩ mwere mũtheri. Koguo ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno tondũ tũrakũngũĩra irio citũ cia ũndũire na irio citũ cia ũndũire ina binya mũnene mũno wa kũthiria cancer o iria tũrona igũkũ matũũrĩ-inĩ maitũ. Ko andũ maugaga atĩ ũngĩthiĩ mĩciĩ-inĩ ndũngĩkinya mĩciĩ mĩingĩ mũno ũtonete mũndũ mũrwaru cancer kana ũngĩ nĩ mũrwaru diabetes kana ũngĩ ũrĩigua no kũrũngũrĩrwo arangũrũngũrĩrwo na maũndũ aya mĩrimũ ĩno yũkĩte mũno tondũ nĩ tuoimire irio-inĩ citũ cia ũndũire. Koguo rĩu ũmũthĩ tũrenda gũcokia irio citũ mĩgũnda na twĩre arĩa me gũkũ macokie irio ciao citũ mũgũnda cia Gĩkũyũ na maciĩrĩage. Na kaũndũ kangĩ irio citũ nĩ ikoragwo ũkĩrĩa irio cia ũndũire onawe nĩ ũkũigua ũkenete ũkĩigua nĩ ũrakenerera ũndũire waku na ũkĩigua ũmũkenu. Koguo ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno. Ũmũthĩ tũna arĩmi o arĩa anini
arĩmi merutĩire na magacokia irio na irio cia ũgĩkũyũ mĩgũnda-inĩ, na to gũcokia nĩcio marĩaga nyeni cia ũndũire, marĩaga marigũ ma ũndũire, icio ciothe manyuaga ũcũrũ wa mũkio wa ũndũire, nĩ irio icio nĩcio tũkũrĩa ũmũthĩ. We ta mũgĩkũyũ rĩ, ũrĩaga kĩ kĩroko? Nĩ ũnyuaga ũcũrũ wa mũkio? Nĩ ũrĩaga ndũma ya gĩkũyũ? Nĩ ũrĩaga ngwacĩ ya gĩkũyũ? Nĩ ũrĩaga mũthere? Nĩ ũrĩaga gĩtakwe? Nĩ ũrĩaga mũthũrwa? Icio nĩcio irio iria tũrakũngũĩra ũmũthĩ. So I have successfully taught 15 farmers so far who have embraced the farming and consuming the Agikuyu indigenous cultural foods. Why are we restoring and why are we teaching the community who are here today about the importance of consuming the Agikuyu indigenous cultural foods? One, the Agikuyu indigenous cultural foods, they have something we call phytochemicals. Phytochemicals are very important in prevention of cancer. Imagine a plant that is able to fight diseases on its own without the application of pesticides. Number two, our foods, the Agikuyu indigenous cultural foods, they have something we call they have a low glycemic index. This means that they have the ability to prevent and also to prevent, I would say to prevent, not really cure, but to prevent type 2 diabetes. Number three, these foods, they are very, they help people connect to their cultural identity, and thus they promote dopamine, and thus production, and thus they help in making people happy. Today we are going to celebrate that, and today we are going to showcase it as the farmers will walk on this runway which we have made using locally available materials, and they are going to showcase to the community the importance of eating the Agikuyu indigenous cultural foods, and also they are going to showcase what they have farmed in their food. Rorai hapa rorai haha mbere
Ngalia mzuri na mutagakonje biũ mũno nĩ riũa na o wathoma no ngiuoe kiendagia ũcũrũ na ambĩrĩrie kwendia ũcũrũ nĩ ũndũ wa ndũĩ wa kũthoma na ambĩrĩrie ũcũrũ nĩ ũndũ wa nguku ĩrĩkũ bandĩte igakorite kĩndũ na rĩu nĩcio tũrarĩa rĩu bata wa ngima ĩno ya mũtu kana rĩu nĩ kwakũgũra mbembe rĩ mũtu ũcio gwĩrĩire atĩ rĩo nani ndĩamiendete twabĩtanagia na mwangi arugĩte na marigũ ma Gĩkũyũ, nyeni cia Ũgĩkũyũ